Thank you very much. Mũcemanio wa atongoria a mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro na ya mũhuro magũcemanĩtie bũrũri-inĩ wa Tanzania kũgeria gwetha kihonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire gĩcigo kĩa Goma kĩrĩa kĩrĩ irathĩro rĩa bũrũri wa DRC. Akiaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ, President William Ruto augĩte atĩ njĩra njega ya gwetha kihonia nĩ kwamba kũrũgamia haro na gũcoka kũheana kanya ka mĩena yothe kwaranĩria. Na rĩu Ruto nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ mabũrũri ma Afrika irathĩro na ya mũhuro gwĩtĩkĩra kũiyũkia mũtaratara wa miario. We stand together to call on all parties to actualize the ceasefire and specifically on the M23 to hold further advancement and the armed forces of DRC to seize all retaliatory measures. I thus challenge all of us to approach the agenda before us with openness, honesty, flexibility and commitment to building a lasting peace. Ruto niwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro na augĩte atĩ kĩhumo kĩa haro ĩno nĩ mũtukanio wa maũndũ ma kĩwonjoria na kĩũteti, maũndũ marĩa augĩte marĩ na mĩri ĩtheremete kwa ihinda iraya nginyagia gũkuruhania mabũrũri mangĩ, na ũguo akahinyĩrĩria atĩ haro ĩno ndĩngĩninwo na njĩra ya kũhũthĩra hinya wa kĩmbirarũ. It is equally clear that such a conflict cannot be resolved through military means. We must resist the temptation to think that we can somehow shoot or bombard our way into a solution in the face of such a complex situation. As active members of EAC and SADC, we have to remain resolute in our quest to see peaceful and stable regional blocs, with our country standing tall and harmoniously coexisting. Kiumia gĩthiru gĩkundi kĩa aregania M23 nĩ manyitire mĩgwate gĩcigo kĩa Goma, na ona thengia wa kwanĩrĩra atĩ nĩ makũrũgamia haro. Gĩkundi gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na haro nginyagia mwena wa Bukavu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia makiri maingĩ ma andũ. Millions of civilians have been displaced and many lives under the persistent threat of violence, including sexual and gender-based violence against women and children. And so we call on all parties involved in the DRC conflict to positively engage in negotiations, prioritize the well-being of its people, and commit to peaceful coexistence. Gũkoretwo na njũkanĩrĩro na njorotano gatagatĩ ga President wa Rwanda Paul Kagame na mũrunawe wa Congo Felix Tshisekedi, Rwanda ikiorotwo nĩ kuonekana ta ĩranyita itemi harĩ haro ĩno. The situation may be complex, it may be protracted, it may have been with us for years, but I believe the situation in the DRC can be solved, should be solved, and must be solved. It is therefore my humble request to you, my colleagues, let us be united in our efforts to end violence, foster stability, and create an environment where peace, security, and development can thrive. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri.